Dedicate our bishop Hekana Hoyagira Gadiaga India Natuka Hodilia Beshaha. No Murikana Kanakau Karina de Nawa Wahi Nehigo Kanane Ini. Amen. Ketore Mutumio Hiruega Nadia Comonia Compassion. Now our bishop Dukana Tigaweko, Compassion Tonio Ajiko Hujanayo, Dukana Tigaweko, Tododo Nugoya Wetade. Ginarea oka retire, Watuka Bishop retired. Nakanda Sito Sio the Irome Horawagwe Kavega. No Murikana Kanagaka. Was it a Gerard to Kerebisaka Nagaka? Negosika Tomarikana Kanagaka. Kanaka Komurega Kohoderaha, Kanidaine, Namoga Sapoti Najiranene Najiranene Mono, Namutumia Maradi, Foriwa Idia, Namarado de Ko, Namua Noyo, Enogi Mamwega, Wamuini, Naniagotu Ragai. Kwa doge hithi aduaya, na umaso kerie gado. Todo aduaya, na ageme online, ageme YouTube, ageme Facebook, niyo mago tumeire sirigi, 50, igana, magana mere, makirugama, idhenyari yaku. Mwadha niyagosho kanida, gaya kumio, niye jetago faith, kana mama Tamara. Tamara newe oyuwe haha. Kanaga kakage irena theina thena waini kario kanini gakirwara gugikinya handu gugituika dange survive no iniri akere rutirwo ekirwo ringi ekwa transplant yaini na rwari rugendo rwari rurito muno no through compassion kanaga kane maumirira ma kuiguirwo tha through Pastor Ben. Pastor Nye Diramuona, Eko. Pastor Kanaga Katiga Newe, Kahe Tuo, Mieliko Minenana, Katigia Keriri Hau, Noda Isimua Noyo, Arore Tego Kinia Meakena. Nereatue Regaine na Pastor, Kanaga Konagatia Diaga, Nari Nahakuhi Meaketa Tuo. Niego eterera de tereire mwanoyo etware ihinda rya miaka ere mieri 10 na thiku kenda niguo mwanoyo akanyukirie akihana tarabia gwitwara uwe uimagine we tamushiali wa mutumia no wageire mwana yani kuma mwanoyo asiarwo process mahi muturire wake okoretwo we muturire muritu no ni kuri ngai wa ihinda ringi. Dru Pastor Ben, mwanoyo umuthi we muoyo, mwanoyo arorete gukinyia miakena, mwanoyo thaici ni arambia gutamuka ciugo, uguo ni aguthia akiaragia na ni ekwaria. Na ni eguthie thukuru. No Pastor Hena Gathina. Tamara liria iniria keria tene tondu ritia niria heaga mwiri pressure muno. Negua kinyire handu rigituma mikiha yake ya thakame ikiarama yarama ekwa transplant niene nie damuheire ini na muthenya wa Sunday ni ndatumire pastor tofisha twake kumo riari bere maitho make mahanaga diu igemwe numoro na guhe ina madamu haha. Maitho ma mwanoyo mahanaga ngue no yero mwiro wake wothe wahanaga oguo no umuthi uyu ngirora maitho ma Tamara ni mahoiti Tamara arahuthira iniri yakwa thaici ni miaka ere kuma ndimuheini twathire thieta ithue ri riakwa rigitinio nuthu ngitiguo na nuthu nuthu iyo niyo arasurvive nayo. Na sofa ne efo mete ori aini defatie goikara. Na ole u prese ya mekiheo ya tuwekire. Iyo ya aramire. Ega toma akabrid. Kuhede aro walete ya. Ita anamenya. Akabia kwa. Gutahika adhakame na godhieki oroke na adhakame. Iu da imajini. Ga imajini korea uwothe tumete. Na gugituika mikiheo ne igutumwo no ndetumitwo no ndiretekia ngai
onake ngai mwenyewe no ametume kana heane besa eitha cia gucoka India ethie tumirwo kuo kana ngai tu no nie ne joy ngai nie kuyona nie tondu dire ndamwita kaga gwitika dire ndamuthaitha kaga kuigwa guthaithana gwakwa nie ni gatho ingicokia na ngamuhoya muno ni thomaga tamara ndimuthomagira Psalms 91 na ndimwikiraga kirathi kimwe na Pastor Ben ngamahitha wihithoini wa uria uri iguru muno ni maundu maingi muno maraumirira Pastor akahorwo mweno yo akarorio magokirira no mari acio mamukagirira maririkanage kuri andu macokaga maruini mao magathaithanirira Pastor nie tigane Pastor mwana uyu no koro igia thikire tene no kugerera guoko gwa compassion kuigwirwo tutha nie ndiari na milioni 5 ona ndingia cionire na ni kwari na iremithia nyingi muno ciaingagirira no Pastor ni okire nie rire ndonire Pastor ndetikirie ati mwana wakwa ni egutura ni eguthondekwo na ni ekuhona ungirora kabica karia wirorere ritho riu ria mwana ucio ahana atia ndakuraga thaici ni hindi uguo anine ni muturire wake riu ndiwoyaga tari hindi ena miaka iri tondu ekwo transplant hau ni hwambiriirie gukura maundu make makihana ta marambia guthii na mbere no ngai akoretwo ari umwihokeku every month ni ndimutwaraga kliniki Kenyatta na itari na ciringi 15 ndingimutwara mwake mwaka dawa iria huthagira ahuthagira dawa cia almost 150 no ni kuri ngai matuini tondu ndari etikira mwana uyu age dawa ndari etikira ona koro rimwe kliniki ni iremaga guthii ona ndatiriria ingikonda atiriria maita meri ngai no acokaga agatema njira na ngamutwara na agathia karorwo uguo mwihoke tu ngai ni tondu wahota kwihoka mundu wa thi akurekererie nie riria ndethaga mbeca gutiri handu itathiete ngietha milioni 5 ini ndari nario ria kuhe mwana uyu no ndiari na uhoti wa ati ini riu ringiuma hari nie atia rihonokie mwana uyu no muthenya uyu wa umuthi kugerera Pastor Ben compassion we utaburukagia guoko gwaku hindiria wona mundu wina thina ukamuhe ciringi icio 5 ni ciahonokirie Tamara ciringi ciaku 10 ni ciahonokirie Tamara na ni hoyagira mundu wothe muno wataburukirie guoko gwake agituma mwana uyu ature muoyo ni undu wa ciringi ciaku 5 10 mirongo 5 ngai uri uturaga muoyo angirotura rathimite mawira ma moko manyu angirotura amwararamiirie mihaka na mwikage maundu mega mahinda mari mothe amen no ngikana korwo wi hatikaini ukaririkania ngai ati taririkana nindahonokirie muturire wa baby Tamara na ngai madakaga gukuigua thank you muno Pastor na family yaku na kanitha wa JCM adu othe thank you amen kituhore Jesu ituruhire gukuria kwa njira ya gitio bishop ukihoere kana gaka kari ukigugona ini na ni jiga ini akurathima kituhore ya bishop ruhirwega amen bwana asifiwe no irimwe ni muriragia mundu kidogo tondu rimwe ni ndiuragia ciuria adu ni kuona matonaga wega ona umwe twaneka ona hindi ngi riria ritahiramu anga ni tugutiga maundu maya maguteithagia mundu wina thina iramu aranjira revu maundu macio nimo magutuaga we tondu rimwe ni ndigagwo hihi ni andu matari maitho ma kuona wega ona umwe uria mundu angika waigira mitandao ini ukarigwo ni kiandu marakuria ukariganirwo ukaririkana matire maririkana kaundu ndaneka tu kamwe kega mwana uyu riria ndathire kwa mutumia uyu kwao ni kadara
utumio dakorire aigatetwo nginya ni ateti ofisi ciao ona muteti umwe waumire gitini ne neiba yake gutire kindu kingi matigetie tiga hi medie mugunda wao na mwana uyu hindi iyo ahetwo mweri na kindu ni dagitari akerwa kiria hau ru mutumio we hariria guthika mwana uyu mwana uyu hari dathire gikora kaigetwo gwiciria mwana uyu nda yake yari nene ukira ya mathai hari akana akagaigetwo ritho ria mwana uyu ria hanaga ngweno ina meri ria riria yero ginya kanya muga kairuka ritho gationekaga mutumio uyu afataraga milioni 5 rwari rugendo ruritu muno hari atwakinyirie milioni 3 na nuthu ngimera mabe mathie India mwana athondekagwo ni ndigwo na guku ngihanga ti mutumia wakwa ni ona tutisiaraneirwo nake no ngimwira thie ni ndigwo ngihanga ndatigagirwo ngihangira mwana ona tutari abari imwe gutire handu itathire ngietha mbeca icio na ngai agiteithia meku India tondu mathi gwiko operation o ni ngiacokira kirwarira oko Nili ya lehida ilitu muno. Ugiruo horo wa shiringi milioni 5. Nowe shirizo ni besa siga na weo getio muthenyo homwe. Na nikuenda kuthaitha adwa ito. And especially agikuyu. Na hudhire siugoisi. Koruo heru uriri ruiki unuhu. Ruitago agikuyu. Koruo heru uriri rutari gado. Ni agikuyu. Na koro he ruriri ruwe kunyitanirira rugenda no agikuyu mwana uyu nie njwe kwihinde akeragwo kwari muthuri muna watumirio gatura muoyo atigetie thiku nyinyi muno aje kunyita rugano rwake utumio we India andu maingirire nyumba yake magifunja tona ikarire muno makiya indo ciothe riu ningi akiuma India riu ni kwambiriria maisha ringi Todo mathiete na muthuri wake. Niri ari hida iritu muno. Uyu mutumia ari mutungu. Kaire gwire Helen ari kwa munono kugucinda uyu. Ni thina wa mwana uyu wake. Andu aria mutari thina. Cokagire ngai ngatho muno. We uciaraga ciana igakura igathie nginya thukuru itari cia kurugamia handu muturireini. Riria twetha kuria mwana uyu kuruta ini twathiurukirie mutumio mathibitari na ira muni ukona muoyo ona ndigagwo urema gukuhunjia niki twathiurukirie mutumio thibitari ciothe meko mathimo ni mutumio wonekire ni wongehe mwana wake ini riu nie ndi guku ndahoya mahoya meri tondu naingirio thieta ini riakerire ngona gatagati Na keore orekirwo na kiario thieta. Gahura WhatsApp yani na Tamara. Muthuri wake akanjira mati marauma thieta. Ugatara matha meri matatu mana thikuinya me thieta. Sometimes tigai gutuhuraga tuhoyagirei. Na tondu bloggers aitume guku na ndo ria mekiraga TikTok tiga igwikiraga haria mukuonera comments turumo ikiraga aita nigetha gukoneka ijiri no turahujia kuiguanira tha niraruta wira na he undu ngwenda kuga tiga ikuhuraga andu anyu aria mari influence no gukorwo karitwa gakadinako he ofisi ngitonya guonera wagwika karitwa gaka dinako no gukorwo he andu ingithie ndugame ni tondu wa karitwa gaka uiguo tigai kuhuraga andu aria mari influence through my influence riu twina mwana ugutura muoyo na hetwo thiku cigana ona mutumio uyu amuthike ni ngumuhoera ngai amuturie mutari mathina nigetha muteithagie na mukanyitirira andu aria mena thina
Riu mwana oyu acoketio moko ine makwa ndimucokie India. Mwana oyu murona oyu. Oyu. At her age ena murimo wa sukari. Kanagaka. Kwehede aranga ngatharite oyu atakumenya mwana oni agire murimo wa sukari. Riu niguerirwo ni sugar levels ithire thi. Tondu nake anduire murume. O kaudu kahanika Reverend. Riu nani ni ndakiharirie. Riu mwana uri nda kumucokia India nigetha athia tumumikia. Tondu gutwikite ndangitumirwo guku. Na twaneana report yake dagitari ya India marauga ndakageri kuhutio kava macokerio. Wira ucio wothe uri omokoini maka sisi wanyu. Oyagira itu. Na niga huthira karitwa kana ndina kona kuringi hota gutonya. Taruo muthe magirire bia cia dawa, matire bia cia dawa, matire bia cia clinic. Na mokire mu mateithie, na ndenda mu mahe bia cia dawa. Na nini ngwambiriria. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Nire na ngiri 10. Mudu ina ngiri yake matano make ndehera iha. Tuhe mutumia oyu besa cia dawa na cia guthi clinic. Kamwira menye uria ngwika menye mwana uyu riria gucoka bururi wa India. Tuweke namba yake hapo kwa TV so that our online church, Mungu awabariki, so that our online church wapatiane pesa. Chukua namba ya mama Tamara hapo. Thank you brayo. God bless you. Mungu awabariki. Ya mradhi. Tugato niguo tuma asiani. Thank you Mr. Mwangi. Thank you Mheshimiwa Madhai. Thank you Pastor Frank. Asante. Thank you Dama. Asante Pato. Mungu awabariki. Kaya mradhi. Weka namba ya mama Tamara hapo kwa screen. Besa ili ya shikuwa na kona magethie India. Ito ni togo tigo toke hangia. Tono kumo anu otura ahonoki ya kahikio ni murugu. No koro wikalite haunenu etura ahonoki ya daughter in law. Amen. Mungu wabariki JCM. Na motikana tige. Weka shiko siyama. Thank you Mika. God bless you. Kaya muradhi. Mungu wabariki. Ya roho mradhi ma Mungu atende mema. Kaya mradhi me. Mama Chris, Bwana asifiwe. Na ni ugukoga ithia ndu, na naigwa kanitha no agia kwa nyu America. Eh? Kai, ah Becky, Mungu akubariki. Ni ukire kanitha. Mungu awabariki sana. Ukai, ukai mwikitie nigetha tuhiuhie. Amen. Kai wa moyo wa roho mradhi. Wow, waweru asante sana. Ni atuongerera ngiri 10. Nataka uweke namba ya mama Tamara hapo kwa screen so that our online church will also give something. Tuone kana mwana oyo nitukota kumwekera ndege onokone next week. Ado aguthi thibitari gukwathio rimwe India. Nigetha hau hatigarite turikirie mwana oyo. Amen. Yule awali kukiambiriria Uyori kumudhiru shionoke Atuari andu atatu mwakine.